Kurumirira kuongerereka kwa urugi na wendia wa njohi cia ibango kaunti-inĩ ya Kajiado, maabitha a matura nĩ manyitithĩtie thing'a kambĩini ya kũrana na njohi ici. Hĩndĩ ya friceni ya gwethana na njohi ĩno kũrĩa ĩrenderio, maabitha a borithi nĩ marahithũkĩire irugĩro cia njohi ici mwena wa Kangara na Nunkopir, kũrĩa marathũkangirie makĩria ma lita 5,000 cia njohi ĩno na ndawa ĩrĩa ĩhũthĩkaga harĩ ũrugi wa njohi ĩno. Leta panga tukate hii. Ataokotanga wewe. Akiaria hĩndĩ ya frigisheni ĩno munini wa County Commissioner wa Kajiado Stephen Marvin oigĩte makinyanĩirie ũthũkangia ũyũ kũhĩtũkĩra ũteithio wa mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmakunyĩra kũrĩa irarugĩrwo. Na tumeweza kupata lita kama 600 ya Kangara ile tumeharibu. Ingawaje wenyewe wametoroka, lakini tumeharibu pombe na vifaa zile zinatengeneza hiyo pombe haramu. Marvin nĩeranĩire nĩ mekũrutithania wĩra na maabitha ũnyitanĩri na mũingĩ gũtigĩrĩra njohi ĩno nĩ yahuka kaimana, akiuga nĩwe icũngĩrĩirie kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ mwena ũyũ. Pledge to the members of the public that we continue working together, Nyumba Kumis, community policing, and any member should give us information. Ona kuhana ũguo, igeria rĩa maabitha ya gũikia ngono warugia njohi ĩno nĩraringire higa thutha wao gwĩthara, ona gũtuĩka nĩ marahotire gũikia ũmwe wao ngono. Haya kamateni.